Thacio gune thae mwagatigari ndagika 22 umuthi muthenya wa Jamuhuri ni mweri 12 mweri-ini wa December. Maya magatheti tukabia na gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa Leo, na maundu maya nimo maandikitwo. Hussein ana kibarua kurejesha tena mnato wa kandanda nchini. Wakenya wasitishwe na yeyote, waendelee kuangazia mapungufu ya serikali. Hakuna cha kujivunia leo Jamhuri Day. Watalii waonywa kuhusu fuo hatari wakiwa likizoni. Wakazi Shimba Hills walilia lami miaka 61 baada ya uhuru wa nchi yao. Watalii wawili raia wa Uholanzi waaga dunia baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani. Mama alilia haki baada ya genge kunajisi binti zake watatu kwa zamu. Takriban watu 10 wafiwa kufariki katika migodi ya dhahabu Marsabit. Koti yazima kupandishwa vyeo kwa wafanyikazi katika afisi ya Attorney General. Mtaalamu wa uchaguzi hana nyota ya IEBC. Koti ya mzima William Ruto kuhusu uhamiaji hadi kwa e-Citizen. Sonko apata pigo, koti ikifufua kesi yake ya ufisadi. Rais aidhinisha miswada 7 kuwa sheria. TSC kuajili walimu 8,707 Januari 2025. Orone twalie gatheti ino wandikitwo Uhuru hata msaidia Ruto mlimani adai Rigathi. Orocio niguo wikiritwo walie gatheti ino hagekirwo bica ya William Ruto magithanetie na president wa haraka kabere Uhuru Kenyatta. Nake Gachagua mwena uyu ngina hakandikwo Gachagua awacheka Uhuru Ruto. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amepuuzilia mbali juhudi za rais William Ruto za kuridhiana na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta, akisema hatua hiyo haitamsaidia kurejesha ushawishi wake mlima Kenya. Rigathi asema ukuruba kati ya rais na Uhuru hautakuwa na athari kwa mwelekeo wa kisasa na kisiasa atakaotangaza. Haya, mareme gatheti na iria Daily Nation na gatheti da toroshi ne rogano rwa page 1 gatheti ne no ya Daily Nation kana gatheti ya Daily Nation ne gatheti ya Daily yo guokoine na geke ne keudo giake hamuno keudo gia kuguoyohia ohoro wa uria mititho kageti uria mititemetwo na gatemwo na gikiro gitare kionekana guko bururi-ini. Gatheti no ya Daily Nation roiga 5 Karura forest gone in 6 months. Ati kairere kameri etandatu tutemete miti igigarira mititu ya Karura, mititu taitano, mititu tetano ya Karura forest mititemetwo na gatemwo na gikiro giterega kuno guko bururi-ini ni kuratwika turatema miti micacana na iratumwo nigetha igacoke gathondekanio ikoretwe kendio kuria bururi-ini wa China igigatwarwo bururi-ini wa India na ni kuratwika tutemete miti mishasha na tugatema miti makiria ma milioni 6 tukahidene kameri etandatu kuma mweri-ini wa Januari nginyagia mweri-ini wa June ne kuga haha no haikorwo nginya turari ohoro wa namba ithiete na bena gukiruka tondu ino ne report rutitwo ne Kefri na report ino yonanetie nginyagia mweri wa gatandatu. Giki ne kiundu kirathie mogaru na matanya maria tukoretwo tukiari ohoro wa mo wa uhandi wa miti thirikari ne koretwo nginya gituhe thiguku ya kuhanda miti no riu miti ne gutemwo itemetwo nginyagia miti tukuratwika ne koretwo ikihithukirwo na gacoka kugethwo na njira iterega kuonekana. Macio ni maundu marataririo ni gatheti ya Daily Nation. Rugano rugena rwa kumakania gatheti ni ya People Day. Gatheti no rega inside plot to seize 51 acres from Karura forest. Ate kwena mufango muceke wa uria eka 51 cia muthito wa Karura igukoro ikigwatirwo giki ni kiundu gitumite ithugunda ria ritagwo ria Green Belt Movement mahanyuke igoti-ini ni kuratwika ati eka ici 51 ria gutinio muthito-ini wa Karura ati nigetha barabara ya Kiambu Road ikorwo ikiararamio gakano kaundu kagikorwo ge kaundu kega no riu ningi ni kaundu kena moimirira megie muthito uyu na ni kuratwika kandarathi ni ikiraneirwo ya uria barabara ino ikwararamio. Kambuni ya China ni ikoyo kandarathi ino ni kandarathi ya ciringi bilioni 38 no to uguo kuratwika thengia wa barabara gukorwo giakwo ati he mundu aria metagwo private developer ni mundu kiumbe ati ogugo Karura ni arenda kuheo nigetha akimukawa na akihandu ati hari creation ati handu mari hurukaga riu uguo ni kuri andu maroiga ona barabara tio gitumi kinene muno gitumi kinene ni andu maramereria mata mutitu uyu wa Karura. Gatheti
ya The Standard nayo rugano rwa page 1 gatheti ino iroiga how Ruto's new tax laws were passed quietly. Ati magoti meru marahetũkĩtio kahora. Maya nĩ magoti marahetũkirio kũrĩa bunge gũtekwario mũno, marahetũkio gũtarĩ na ngene ya MPs matiraragia maũndũ maya, no magoti meru nĩ marĩkĩtie kũhetũkio. Na ngathĩti ĩno ĩroiga mũthenya wa gatatũ kiumia gĩthiru nĩ kwarĩ na gĩikaro kĩa bunge, gĩikaro gĩkĩ gĩathiĩte nginya ũtukũ thaa ithatũ, na hĩndĩ ĩyo MPs 65 nĩ mahetũkirie mawatho maya meru ma magoti unanimously, gũtarĩ ngarari, gũtarĩ na kaundu ga kubicana mahetũkire na njĩra ya gwĩtĩkanĩria, na mawatho maya nĩmo maracokire gwĩkĩrwo kĩara nĩ president mũthenya wa ira. Macio nĩ maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na reke nyambĩrĩrie na ũrikĩria wa maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. No ririkane kwĩgagũra nĩ kwega hĩndĩ ĩrĩa ũroimagara ũtanagĩka maũndũ, ona hĩndĩ ũkĩrĩ mũciĩ no sawa, na kwĩgagũra kwega nĩ hĩndĩ ĩrĩa we ũngĩrokera mũgate wa Kings Meal Bread. Ũyũ nĩ mũgate ũkoragwo wĩ fresh hĩndĩ ciothe ũragũra ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu riboti nĩ yonanĩtie ũrĩa mĩtĩ ĩtemetwo na kũratuĩka mĩtĩ nĩ ĩtemetwo na gĩkĩro gĩtarĩ kĩonekana gũkũ bũrũri-inĩ. Kũratuĩka atĩ mĩtĩ ĩtemetwo ĩrĩa kana mĩtĩ ĩrĩa ĩtemetwo no ĩiganĩre mĩtitũ 6 ya Karura. Na ĩno tũraria ũhoro wa mĩtĩ ĩrĩa ĩtemetwo kahinda-inĩ ka mĩeri 6. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩragithia kĩene mũbango wa President William Ruto. President nĩ akoretwo na maũndũ megiĩ ũhandi wa mĩtĩ, na President nĩ akoretwo na mũtaratara akiuga atĩ thirikari nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria mĩhang'o ya kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire birioni 15. Riboti ya KEF ĩtemanĩtio kũrĩa bunge nĩ ĩroiga atĩ gũtemetwo mĩtĩ makĩria ma mirioni 6, na ĩno nĩ mĩtĩ ĩtemetwo kuma mweri-inĩ wa Januari nginyagia mweri wa June. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ no ũkorwo tũraria namba ya mĩtĩ ĩthiĩte na ĩrĩa ĩtemetwo namba ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Mĩtĩ ĩno kũratuĩka ĩrathondeka tũbaũ tũceke tũrĩa tũgũvinia, tũbaũ tũceke tũrĩa tũthiaga gwĩka finishing ya indo cia ũthaka kũrĩa bũrũri-inĩ wa China, na ĩngĩ ĩkoretwo ĩkĩendio kũrĩa mwena wa India, na mĩtĩ mirioni 6 ĩngĩheo spacing ya mita 3 kwa mita 3 no ihũre mũgũnda wa ĩka 11,720. Ĩyo nĩ ta nuthu ya kĩwanja kana werũ wa nyamũ wa National Park gũkũ Nairobi, tondũ Nairobi National Park nĩ ya ĩka 28,911. Mũtitũ wa Karura guo nĩ wa ĩka 2,750. Ũguo mĩtĩ ĩno yothe ĩtemetwo no ihũre tũrura tũtano kana mĩtitũ ta 5 ĩno ya Karura. Andũ arĩa mendagia mbaũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩo marĩ a mbere kũhua biringi na makiuga ũhoro wa ũgethi na ũtemi wa mĩtĩ, na makiuga mĩtĩ ĩno nĩ ĩratemwo gũtarĩ na kĩharĩro, na makiuga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũgĩkorwo gĩgĩtuĩka thĩna gũkũ bũrũri-inĩ kahinda tũgũthiĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ mĩtĩ mĩingĩ ĩkoretwo ĩkĩhithũkĩrwo nĩ mĩtĩ ona ĩrĩa ĩtabatiĩ gũkorwo ĩgĩtemwo tondũ nĩ mĩtĩ mĩcacana. Adan Duale hĩndĩ ya riboti ĩno yoimire kana hĩndĩ ya kwena kĩũndũ gĩkĩ nĩ acokire kũgathĩka mũkana wa wendia wa tũbaũ tũtũ tũrendio kũrĩa China na India. No mĩtĩ kũratuĩka no ĩthiĩte na mbere ona kwĩna mũkana ũyũ na ĩgatemwo na speed ĩho ĩtarĩ yonekana, speed ya kũmakania. Kwĩna iganda igĩrĩ, na ici nĩ iganda cia China, kĩmwe gĩ kũrĩa mwena wa Kericho, kĩrĩa kĩngĩ nĩ kũratuĩka gĩ kũrĩa Nyandarua. Na ngathĩti ĩno nĩ ĩrekĩte ũthuthuria, na mathiĩ kũrĩa mwena wa Kericho marakorire marori maiyũire mĩtĩ magĩtwara mĩtĩ kĩganda-inĩ gĩkĩ gĩa China. Aya nĩo mathondekaga tũbaũ tũu ndagweta, magacoka gũtwara mbaũ icio bũrũri-inĩ wa China. No kũrĩa ahũri a biacara angĩ moete kanya gaka ga gũtemanga mĩtĩ magĩcoka kwendia mbaũ ta icio ndagweta bũrũri-inĩ wa India. Rĩu thĩna nĩ atĩ kũragethwo nginya mĩtĩ ĩtarĩ mĩkũrũ. Kũratuĩka mĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtemwo nĩ mĩtĩ ya mĩaka 5 na mĩaka 6, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgĩkĩrĩte maũndũ marĩa mothe makoretwo meho ma ũhandi wa mĩtĩ makagithio kĩene. No tũrĩ o hau, thirikari rĩu nĩ ĩthitangĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Green Belt Movement. Nĩ kũratuĩka atĩ thirikari nĩ ĩbangĩte gũtinia ĩka 51.6 cia mũtitũ wa Karura, atĩ nĩgetha barabara ya Kiambu Road ĩcoke gũtuĩka nĩ kwararamio. Nĩ kũratuĩka atĩ thirikari ĩna agreement na kambuni ya China. Kambuni ĩno ya China ĩtagwo Sino-Hydro, na kũratuĩka ĩno nĩ kambuni ĩhetwo kandarathi ya kwaramia barabara ĩno ya Kiambu Road, na atĩ ĩno nĩ project ĩgũgĩkorwo ĩkĩhũthĩra makĩria ma ciringi birioni 38. No Green Belt Movement nĩ maroiga atĩ nĩ mũtitũ ũyũ wa Karura ũracemwo gũgĩtuĩka atĩ barabara nĩ gĩcicio gĩa kũhumbĩra ũhoro hasa, tondũ tayari atĩ he mũndũ ũraheo mũtitũ ũyũ nĩgetha ake mũkawa, na atĩ no araheo mũtitũ ũyũ nĩgetha ake handũ kũhurũkaga, atĩ recreational facilities kũrĩa andũ atĩ marĩkorwo makĩhurũka. Green Belt Movement nĩ maraiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũka gũthũkia mũtitũ na ecosystem kana kũrĩa tũnyamũ tũikaraga. Mũtitũ ũyũ nĩ kũrĩ nyamũ cikaraga, maũndũ ma nyamũ maya nĩ megũgĩkorwo makĩaga kũrũmbũiyo, na tũnyamũ tũtũ twahota gũkorwo nĩ tũkũhuka biũ tondũ nĩ tũkwaga ũikaro. Mũtitũ ũyũ nĩ ũrĩ
tunugu ni uri njege ni uri tunyamu tungi ta tuthia ona nyoka ne gutwikaga ni ikoragwo guku mutitu-ini wa Karura ne gutwikaga ni kuri nginya nyoka iria cietagwo citarara Green Belt Movement ni maroiga giki ni kiundu gitabati gukorwo gigitekerio guthie na mbere kuratwika ati hari ka icio 51.6 barabara ya Kiambu Road ni gukorwo kiararamio no still he mundu uracema mutitu uyu nigetha akorwo ati agiaka mukawa kuu thiini maundu maya nimo matumite Green Belt Movement makorwo makihanyuka igoti-ini ino ni ngatheti ya Daily Nation. Ndio Minister wa tene wa Interior Fred Matiang'i ni orotetwo na gakuruhanio na maundu meho maria me igoti-ini ni arerwo ati ni athogirie mihango yariho ya kunyitwo gwa cukari maya ni maundu mekekite mwaka wa 2018 cukari uyu ni uria weritwo ti mwega wa kunyuo ni andu na ninge cukari uyu ni weritwo ati ni wekirirwo ciuria ati tondu wari na thumu wa mercury no riu ninge ni kumbukite ati cukari uyu weritwo ti mwega nigetha cartels cia wendia wa cukari cikorwo ikiona thoko koguo cukari uyu ni kuoroto worotetwo kerwo ti mwega utari na mahitia ati nigetha cartels cia wendia wa cukari alicio cikorwo ni kwendia cukari wao cukari uyu werehetwo bururi-ini wa Kenya kuma bururi-ini wa Egypt no cukari uyu wa Kenya kuma kuria Misiri ni werirwo ati ndunginyuo ati tondu ni wari na thumu wa mercury ukamenyeka ati cukari uyu wari mwega biu no ni gwacokire kuingirio maundu ma uteti na cukari uyu ugicoka kuorotwo no ugiukirirwo no kiro ndubati gukorwo kihuthirwo ni andu ati cukari mwega afitha KRA na ruhonge rwa ukinyaniru wa ikiro guku bururi-ini ruhonge rwa KEBS ni mathitangirwo na magicoka gukorwo ati marakuithio mahitia ma gucoka gutwika ati nio marekereirie cukari utabati gukorwo kirekererio meragwo mena mahitia ma kurekereria cukari wari wa thumu no afitha ya meigoti-ini maroiga ati cukari uyu ndwari na thina ona hanini cukari uyu ndwari na thumu wa mercury na ati weritwo ti mwega nigetha thoko ithondekerwo andu fulani hihi nigetha uyu cukari utige kwendio nigetha andu angi fulani mahote gukorwo makiendia cukari wao koguo ni cukari worotetwo ukerwo ti mwega nigetha unyitwo nigetha ndukendio andu angi makorwo makirekererio ario makorwo makiendia cukari ndeto ni iroiga ati ni kuri na ateti marehete cukari kana andu aria metagwo politically correct andu aria makoragwo mena arata aria makoragwo na uge wa giuteti koguo ni kuri na ateti kana arata ao marehete cukari andu acio ni mari na cukari wao na ni mendaga ario makorwo no mekwendia cukari no riu ninge gugicoka gutwika ni kwareho cukari uyu ungi kuma kuria bururi-ini wa Egypt cukari uyu warehetwo kuma Egypt wari mwega biu no gukioneka wathie thoko ateti aya ni megugikorwo magithukirio thoko ya cukari tondu nio mendaga kwendia cukari marioika uguo nigetha mendie cukari uria mekwenda thogora uria mekwenda na macoke mendie cukari marioika niguo gwacokire kwirwo ati cukari uyu wareho kuma Egypt ati ni muthuku na wina thumu wa mercury no kirwo ati ndubati gukorwo ukiendio no riu ndeto ni iroiga ati maya mari maheni na ni kiundu giathondeketwo nigetha ateti mendie cukari wao wario ni kuratwika ati cukari ucio ona uri mwega ni wacokire kunyitwo na afitha thirikari aria moigite cukari uyu kana kuhitukia cukari uyu korwo kiendia ni manyitirwo Matiang'i gwatwika ati niwe wahuthikite nigetha maundu maya mothe makinyanire niwe wahuthikite kuga ati cukari ucio wari na thumu wa mercury afina wa KRA ni aroiga ati Matiang'i niwe waririe uhoro wa cukari gukorwo uri na thumu wa mercury no ni mekite uthuthuria na meka uthuthuria gutire ikiro cia mercury monete thiini wa cukari uyu ona thutha wa guthuthuria samples thiini wa mihuko 10,000 ya cukari afitha uyu wa KRA kana umwe wa KRA ni aroiga ati hindi ucio cukari warehagwo na njira nene guku bururi-ini wa Kenya na to cukari ni kwarehagwo maguta ma thanari ati na ni kwarehagwo maundu mangi ta mucere ni warehagwo hindi indo ciarehagwo na njira nene kuma nja wa bururi wa Kenya inspection manager wa ruhonge rwa KEBS witagwo Samuel Ojoro ni aroiga orogwo afitha KRA aroiga ati cukari ndwari na mercury na cukari ndwari na uru ungi maya mothe mari maundu ma giuteti nigetha thoko ya cukari itigirwo tu o andu amwe makorwo nio mekwigangara oho afitha uyu wa KEBS ni aroria andu a KRA moragio ki tondu andu a KRA matikoragwo na wira wa kurora ukinyaniru wa indo KRA maroraga magoti matiuragio na matithia kurora kana kindu ni gikinyanirie ikiro koguo giki giothe ni kiuru giathogothanitio ona afitha uyu wa KEBS ni aroiga DPP ni eritwo mathitange no DPP ni aregaga kumathitanga ni ta DPP amenya maundu maria marathie na mbere ati no DPP ni acokire agithinikirio muno na agicoka kumahingurira thitango hinda-ini riu Mike Sonko nake ni aguthitwo igutha na igoti thutha wa igoti gucokia cira wake wa ngukumio ino ni ngukumio ya ciringi makiria ma milioni 25 uyu ni cira wateaneirio miaka iri mihituku wateaneirio ni igoti no riu cira uyu ona wateaneirio kahinda kau ndagweta ni urikitie gucokio ringi jaji witagwo Nixon Sifuna ni ariga jaji uria watuire itua ria kuninira Mike Sonko kuninira Mike Sonko cira ati jaji ucio ni ahititie koguo agacoka gucokia cira uyu oro ringi na akauriukia riu Sonko ni aritwarwo igoti ni Milimani
muthenya wa Jumatatu ati nigetha jaji akorwo agitua kana Sonko na thitango afati gukorwo agicokia. Sonko ni aroiga gikire kiundu gitafati na ni eguthie goti ni gukirira uhoro uyu ririkana ici ni thitango cieheretio akero ndari na mahitia kuratuika ati jaji ucio waigite ndari na mahitia niwe wari na mahitia riu Sonko agacokerio thitango ciathirite miaka iri mihituku na maundu maya mothe ni maundu me ngatheti-ini ya Daily Nation giukane gukorwo ngimurika maria mangi me ngatheti-ini no ririkane vengia Absa kuhitukira utungata witagwo Timiza ni marakunengereria ngombo na ngombo ya mbere kuhitukira Timiza uranengererio gutari na njoherera 0% interest nigetha ndeto ino ikinyanire ukuingira thini wa Play Store wethe Timiza app ome download ndukurihio kindu ku download no coke witie ngombo yaku ya mbere no korwo gikomberwo nginyagia ciringi 150 o ringi uririkane ngombo ya mbere kuhitukira utungata wa Timiza ni 0% interest ni vinashara na ndagika 53 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD. Ngatheti ya People Daily nunireketie ukurwo ria mbere history-ini ya Kenya kuingira digital. Riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhitukira PD News app thimu-ini yaku. Riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigatemwo ringi. Riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we uthomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Kameme kulukiro nyandeto Nikorono yo memerekia Kameme nagetata kia wegai Kameme Kameme mikayo kamwe tugithathaura magatheti. Aya gacoka nigetha tuthii na mbere na kumurika maria me ngatheti-ini rucini ruru. Kambuni iyo ikaine ta Modern Furniture Pacific aya ni moikaine guoka ni uthondeki wa furniture cia gikiro kia iguru ni makoragwo magithondeka indo iria ciothe ungienda guthondeka kuma ite itanda metha dining sets office furniture kindu giothe kiria ungienda guthondeka ni megwikorwo mena kio. Ni makoragwo na mithemba mwanya ya ngora nigetha gutigirira ati we ni ukuhota gucagura muthemba wa ngora iria ukwenda na hihi rangi uria ukwenda agikorwo kiria wakora thiini wa showroom no korwo tikio we gia gukenia ni meguthorokia kiu urenda na macoke makurehere o gwaku mucii thutha wa thikũ 10. No showroom ciao kwina ite mithemba mingi ite iria ciku nĩ nyingĩ mũno kuma muthemba ũrĩa wĩtagwo wa recliner low back iria ciĩtagwo antique sofa. We ũngĩingĩra showroom yao either gũkũ Nyairobi Naikuru na kana kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ ũgũcagũra gĩtĩ kĩrĩa ũkwenda. Angĩkorwo nĩ gũthondekerwo nĩ megũthondekera makũrehere nginyagia mucii thutha wa thikũ 10. Namba yao ya thimũ nĩ 0748 486 829 na tugathie na mbere na kumurika maria me ngatheti-ini rucini ruru. Ngatheti ya The Standard magoti mero ngatheti uri uraiga ati ni mahitukitio kahora gutari na inegene ringi mahitukirio na njira ihana tari ya thiri gutekwenda kwario muno na muthenya wa ira. Magoti maya ni marakinyanirire thutha wa President William Ruto gwikira maundu maya kana watho uyu kiara. Ni kwari na giikaro kia bunge muthenya wa gatatu kiumia githiru na giikaro giki kuratuika giathiite nginyagia utuku thaa ithatu nigetha mawatho maya mothe macoke utuika ni mahitukio. Hindi iyo MPs 65 ni mahitukirie mawatho maya ma wongererwa magoti na njira ya gwitikaniria. Mawatho maya ni hamwe na watho witagwo Kenya Revenue Authority Amendment Bill, ni hari watho witagwo EACC Amendment Bill, hena Tax Procedures Amendment Bill, hena Tax Laws Amendment Bill na Business Laws Amendment Bill. Bunge yahitukirie mawatho macio ni gicoke githie recess. Bunge ni rathire rutha koguo matigire mahitukie mawatho maya magicoka magithie rutha na ni kwatuika ati mawatho maya ni mahitukirio na speed ihenya nigetha president acoke amekire kiaro gwa rekire muthenya wa ira. Ni kuratuika ati mawatho maya matambite kuhitukio kuria bunge matambite gukorwo ni makinyo kuria bunge ati ni gweketwo mutaratara wa public participation. Noyo ni mutaratara wekithitio ni kamiti ya bunge ya kigina na kuratuika ati mivango ino yothe yekikite November 28 nigetha gucoke kugie na giikaro kia bunge. Giikaro kia bunge kiari kia Dithemba 3 kiumia kihituku na riboti ino ya public participation gutuikaga ati ni atamanitio bunge hindi iyo Dithemba icio 3. MPs mahitukia mawatho maya ma magoti meru ni macokire kwigathiriria muno makiugaga uria mahitukia mawatho ma bata kuri bururi. Kimani wa Icũng'wa ni acokire kugathiriria MPs ati ni kuonania wirutiri wao wa kuthii na mbere na kunyitirira thirikari na akiuga bunge ino ni mugegetie na ikamukenia muno ni undu wa kuruta wira mwega na wira mukinyaneru. Na Junet Mohamed arugama ni oigire ati mawatho maya meru ma magoti giki ni kindu kiria bururi urabatara kwa hinda ta riri hamwe na maundu maria
mema watho-inĩ maya bunge ĩrahĩtũkirie. Bunge nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wendi wa treasury atĩ igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa economic presence tax rĩkoragwo rĩrĩ gĩkĩro gĩa 6%. Rĩrĩ nĩ igoti rĩkũgũthwo makambuni marĩa matarĩ ma kihumo gĩa gũkũ bũrũri-inĩ. Igoti rĩrĩ mbere rĩrĩtwo rĩkorwo rĩ gĩkĩro gĩa 3%. Treasury nĩ yendekithĩtie igoti rĩrĩ rĩkorwo rĩ gĩkĩro gĩa 6%. Nĩ kuga wendi wa treasury haha nĩ ũracokire kuoneka nĩ wahinga. Igoti rĩa Tax Procedures Act narĩo kũratuĩka nĩ igoti rĩhutĩtie biacara nini iria itakĩrĩtie woni ũrĩa wĩtagwo wa turnover wa ciringi milioni 5 na haha nĩ nginya mũrĩmi na nĩrĩo kũratuĩka atĩ igoti rĩrĩ nĩ rĩkũhũthia ũheani wa tax invoices tondũ gaka nĩ kaũndũ gegwĩtigĩrwo kana mũrigo ũyũ wothe ũgĩkorwo ũgĩtigĩrwo mũgũri nĩgetha maũndũ maya magĩcoke kũhũthĩra ta mũrĩmi nĩguo kũratuĩka. Import duty harĩ indo imwe kũratuĩka nayo nĩ igathĩkĩtwo mũno harĩ indo ta cuma na kũratuĩka ĩno import duty igathĩkĩtwo nĩgetha iganda cia ta cuma na mĩako gũkũ bũrũri-inĩ icoke gũtuĩka atĩ nĩ ciagitĩrwo nĩgetha cione thoko. Maya nĩ magoti maratario nĩ ngathĩti na magoti maya mothe nĩmo president arekĩrire kĩara mũthenya wa ira. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Kenya o rĩngĩ ĩrĩ handũ hairũ tondũ kĩhoto gĩa kũrehe mbĩtĩka cia CHAN nĩ African Nation Championship. Kĩhoto gĩkĩ kana kĩhoto gĩkĩ kĩrorete gũkobovana. Mathako maya nĩ ma mweri wa February mwaka tũrorete na maya nĩ mathako ma mũbira wa magũrũ marĩa makoragwo magĩtabanio rungu rwa CAF. No gũtirĩ na meharĩrĩria maithirano na haha hena andũ manene tondũ CAF ĩharĩte deadline ya nginyagia Dithemba 31 twĩna wiki igĩrĩ tũkorwo tũkĩharĩrĩria. Thirikari ĩkorwo ĩbangĩte nginyagia Dithemba 31 nĩgetha maheo kĩhoto gĩa kũrehe mathako maya. Iharo cia Nyayo na Kasarani kũratuĩka ciahota kwaga gũkinyanĩra nĩ kũratuĩka iharo tondũ nĩ kũbatiĩ gũkorwo nginya kwĩ iharo cia meharĩrĩria iria etagwo practice. Iharo te ciothe irabatara ciringi birioni 3. Reke njuke thiĩ na mbere na rũgano rũrũ. Ndĩrenda gũkũririkania Safaricom nĩ marakwĩra wĩikare wĩ maitho nĩgetha ndũkaheneke kũrĩ andũ mangĩkũhũrĩra thimũ makwĩre maũndũ maingĩ no andũ aya marenda gũkũiya. Ũngĩona message ũtũmĩirwo na ũmenye nĩ ya kwenda gũkũiya message ĩyo ũmĩikie kũrĩ namba ya kũrĩa gwa Safaricom namba ya 333. Nĩke njoke rũgano-inĩ rũrũ ndoiga iharo cia Nyayo na Kasarani nĩ iharo ibatiĩ gũkorwo igĩthondekwo tondũ nĩ kuo mbĩtĩka ici cingĩkorwo cigĩkĩkĩra no kũratuĩka nĩ ironeka itikinyanĩire na ndiũĩ kana nĩ igũkinyanĩra tondũ iharo iria ciothe ibatiĩ gũkorwo iharĩrĩirio irabatara ciringi birioni 3. Na kũrĩ ũguo kĩharo kĩa Nyayo Stadium kũratuĩka gĩtirĩ kũraya kĩrabatara o matawa na hihi gĩkorwo gĩkĩhakwo rangi. No ũyũ nĩ ũndũ wĩ mũgarũ, ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũgarũ mũno atĩ bũrũri wa Kenya gũkũ nĩ kũndũ kũĩkaine na maũndũ megiĩ mathako ta mahenya na ateng'eri a Kenya nĩ makoragwo mena ngumo thĩ yothe. No bũrũri-inĩ wa Kenya kwĩna thĩna wa iharo, gũtirĩ na iharo. Kasarani nĩ ĩrĩga kũhingwo yahingirwo o Dithemba 2023 na nĩ kũratuĩka atĩ ĩkoretwo ĩgĩthondekwo no gũtiũĩkaine nĩkĩ maũndũ maya megucia na mathiĩ kahora ũguo. Kenya nĩ yaheirwo mweke wa kũrehe mathako ma Africa Cup of Nations. Maya nĩ mathako marĩa magekĩka mwaka wa 2027 no na haha Kenya yaga kwĩbanga nĩ ĩgũkorwo ũgwati-inĩ na Kenya no mũhaka ĩbange wega na ĩbange gatene nĩgetha ndĩgekore mathĩna-inĩ ta maya ma kũhanyũka ndagĩka ya mũthia. Mweke ũyũ Kenya yahetwo hamwe na bũrũri wa Uganda na bũrũri wa Tanzania no ngathĩti ĩno raiga Tanzania na Uganda one mebangĩte wega ona iharo ciao tayarĩ nĩ irĩkĩtie kũhĩtũkio nĩ CAF. Koguo aya ona mangĩrwo nĩ rũciũ iharo ciao nĩ ikinyanĩire no marehe mbĩtĩka tondũ iharo ciao nĩ irĩkĩtie kũhĩtũkio nĩ CAF. No yo na mbĩtĩka cia bũrũri wa Kenya cia mũbira wa magũrũ tũkoretwo tũgĩthakĩra bũrũri wa Uganda. Ti nĩ ya mbere Kenya yanatunywo mweke wa kũrehe mathako ma Afrika. Mwaka wa 1996 Kenya nĩ yatunyirwo mweke ũcio nĩ ũndũ wa kwaga iharo na mweke ũcio ũgĩcoka gũthiĩ kũrĩa South Africa. CHAN ya mwaka wa 2008 tũgĩtunywo naguo mweke ũcio ũgĩcoka gũthiĩ kũrĩa Morocco nja wa bũrũri wa Kenya tũgĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Syria na tukinyie hau mathaa matwĩtĩkĩria tukinyie hau. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM.